Ica ikuhĩ ciĩko cia airĩtu anini kũhahamwo nĩ athuri akũrũ nĩ ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ, no ĩndĩ thĩna mũnene nĩ ũgarũrũku ũrĩa ũkaga mũtũrĩre wa ciana ici kuma mũthenya ũcio. Mwena wa Gatanga tũracemania na mũciari akoretwo akĩmatha kĩhoto kĩa mwana wake gwa kahinda ka mĩaka 2 kuma rĩrĩa mwana wake anyitirwo kĩa hinya nĩ mũthuri wa mĩaka 50, mũtumia ũyũ akiuga kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ ndarĩ kĩongono. 2 years mĩaka 2 nĩ mĩthiru tondũ ũndũ ũyũ wekĩkĩte 2018 August, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩambĩtie gũcoka na mũciĩ, ndikaraga mũciĩ, nĩ nyumagaraga kĩbarũa, na rĩrĩa ndoka mwana ũyũ nĩ anjĩraga, ona acio angĩ nĩ manjĩraga ng'ania nĩ egũkĩte, nĩ tũmuonire na nĩ athire, nĩ magarirwo nĩ mamuoyo nĩ athiĩ. Mũthenya ũcio na ũrĩa weyandĩkire meciria-inĩ ma mũciari na mwana wake maũririkanaga taira, amu mũtũrĩre wa mwana wake nĩguo woire mwerekera mwerũ, kwambĩrĩria mathomo kũgwa na guoya mũkĩrũku nduma yambia gũcena. Na nĩ ũgĩikaraga ũgoka ũkaigua ciana cia kwĩra nĩ egũkĩte, na kĩhinda kĩu mwana ũyũ amuona nĩ akoragwo na guoya mũingĩ mũno, tondũ ona mbinda gũkoma nake gwakwa ũrĩrĩ, tondũ aikaraga ũtukũ agathiĩ tũkaga gwĩta, agakwĩra mamu niĩ ndĩrona ta kwĩna kĩmũndũ, ngakĩmwĩra gĩũke tũkomio rĩrĩ, koguo nĩ ngoragwo ndĩna thĩna mũingĩ, ndiguaga njiganĩrĩte. Agacokire cukuru nĩ kwagĩire na thĩna, tondũ twana tuothe nĩ twendaga kũmũria ciũria, rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũgĩcoka hakiri-inĩ ciake, o ũndũ ndambindirwo kwamba kũmweheria cukuru ĩyo ambehere agĩthiĩ private hanini, na rĩrĩa ndonire ningĩ nĩ ndaremwo nĩ private, ngĩra Ngai o kũu no kuo gũcoka, no gĩthomo gĩake kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gĩacokire thĩ, gĩtirĩ gĩacoka ũrĩa akoragwo hau mbere. Mwena wa Karĩti Kandara nakuo tũgacemania na kairĩtu ka mĩaka 12 na karĩa mweri mũhĩtũku kanyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme ũrĩ na mũciĩ wake. Hau mũtũrĩre wa mwana ũyũ naguo ũkĩoya mwerekera mwerũ, kuona mũciari wa mwana ũyũ nĩ eheririe mwana itũũra-inĩ na rĩu aratanya kũmũthamia cukuru wona ciacokereria. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu kĩahanĩkire, tondũ mwanake ũcio agĩkanyitwo nĩ aikarire o kũu, mwana ũcio akambĩrĩria kũhahũkaga, amuona ona ambĩrĩria kuona andũ angĩ akahahũkaga. Mwana ũcio ndabocirwo nginya ndĩmũthamie, na nginya ta rĩu nĩ ũndũ ũrĩa gũthiĩte na mbere, mwana ũcio nĩ tortured meciria na arona mũndũ akamaka. Rĩu ona nginya ndĩreharĩria ũrĩa ngũmũcenjia thukuru, tondũ kũu ndangĩthiĩ. Kĩrĩa ciari aya matigagwo makĩhoya nĩ kĩhoto gĩa ciana ciao gĩthingatwo, na hau nĩho ekwĩrwo mageragia gũkinyĩra bamĩrĩ nĩguo magerie kũgũra kĩhoto gĩa ciana ici na njĩra ya kũiguana nja ya igoti. Mĩeri 5 mĩthiru mamuoyo nĩ erĩka kũnjĩta, na akĩnjĩta twĩna mũthuri wakwa, agĩtwĩra atĩ arenda tũikare thĩ twarani tũgĩe na gĩikaro, atĩ mwanake wake oke atũherere nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa endaga gwĩka. No ithuĩ tũkĩmwĩra tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra kũhererwo, tondũ mwana ona ti witũ nĩ wa thirikari. Na kuona aingĩ a aciari aya makayaga wagi wa mahinya ma kĩmbeca, rĩu mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege manyitanĩire na gĩkundi kĩa FIDA nĩ merutĩire gũteithia bamĩrĩ ici gũkinyĩra kĩhoto kĩao na njĩra ya kũmahe wakiri hatarĩ marĩhi. Nĩ tũraruta wĩra na FIDA, na koguo FIDA nayo nĩ mahe wakiri ĩtekũmarĩhia. He cases ingiuga successful cia kangĩ matũbuatĩte, ĩngĩrarĩ kesi ya Maragwa twakorire nake mũirĩtu wanyitirwo kĩa hinya nĩ mũthuri mũgima, na rĩu twĩna cases ũraigua atĩ twana tũrakomwo na tuone athuri makinyĩtie mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ, nĩ ũndũ wa thoni mũno thĩinĩ wa kaunti. Mũmbunge ũyũ wa Murang'a nĩ orĩtie aciari na athani a matũra mahũrane na ndeto ya kwarĩrĩria ciĩko ici nja ya igoti, akiuga arĩa matabanagia ciĩko ici magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa magoti ma matũra marĩa aciari mathiaga kwarĩrĩria ũhoro wa mahu, kana mũndũ nĩ anyita mwana kĩa hinya, watuĩka atĩ mwarĩrie gĩcagi-inĩ, ũndũ ũcio tũtirawenda, tondũ no nginya kĩhoto na ũma ũrũmĩrĩrwo. Mau nĩ maica ma kairĩtu kanini mathũkio. Kũringana na watho, kuona nake mwĩrĩ na mwana ũrĩ thĩ wa mĩaka 18 kana kũmwahama nĩ mahĩtia, Wangũi Kamande nĩ wakiri na nĩ aratũthathaũrĩra mamwe ma makinya marĩ igoti rĩngĩkinyũkĩria mũndũ angĩnyitĩkana na mahĩtia maya. Mwana wa mĩaka 11 gũthiĩ na thĩ, mũndũ ũcio ekwohwo maica. Mwana wa mĩaka between 12 years na mĩaka 15, mũndũ ũcio ekwohwo kĩoho kĩa not less than mĩaka 20. Na angĩkorwo mwana between 16 years na mĩaka 18, mũndũ ũcio ekwohwo kĩoho kĩa not less than mĩaka 15. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.